Ni unachungulia hapa. So achana na vitu zenye nafanya, shughulika na maisha yako. Ni nini wewe? Eh? Ona, unadhani sikuoni? Naona tu ukishinda hapo Ai, ukiniangalia kwani angalia. Macho haikuwagi na pasia. Lakini unafaa kushughulika na vitu zako. Ufai kuwa ukiangalia nini nafanya hapa. Sasa hata nikiangalia na mimi naona nikudanganywa, unadanganywa tu hapo. Sinadanganywa. Si vile anakuambia, simesoma. Kwani ilikuwa si umemwambia je? Eh, na ulikuwa unasema uangalii. Sasa tena Bas. umeanza kuniambia nadanganywa. Eh. Ehe. Ndĩrahenio ngahenio atĩa? Airĩtu, Ũramenya nakĩ? airĩtu ndĩmũiguagĩra tha mũno. Ta rĩu rĩ, eh, atĩ arakwĩra atĩ anga anga ira ararĩ nako. Ithe ti ũngĩ ararĩ nake. Ararĩ wĩra nĩ mũthuri wakwa na Oh. nĩ ndĩmũĩ. Ĩ, Mm. ũcio nĩ mũthuri guo no ombanĩte kũmbana ũcio. He, na ũramenya atĩ na nginya ndũmũĩ ti atĩ nĩ wona mbica yake haha. Ndakĩona ti mbica mĩario yake rĩ ta haha kĩanda kũ haha mbere ya gũkwĩrĩte atĩa? Eh? Koguo nawe wĩ ũmwe wao nĩkĩo ũramenya ũguo. Niĩ rĩ nĩ ta ndĩrakũiguĩra tondũ rĩrĩ wa mbere eh, mũndũ ndagĩrĩire nĩ gũkwĩra atĩ anga hwainĩ anga thaa cigana anga nĩahota gũcererwo. Ũ, ha. Nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie nĩ mũthuri Ĩni, wakwa na nĩ njũĩ ĩni. ndangĩka ũndũ ta ũcio ũrageria kuga hau. Ndũrĩ mũirĩtu mũnini mũno eh? Handũ hocerie mũndũ machua mũndũ ũrakũiguĩra tha mũthuri mũgima. Rĩu athuri agima nĩwe. Gwĩkaga atĩrĩrĩ ona ũkĩendaga rĩrĩ eh? Reke ngwĩre ona ũkĩendaga ũkorwo na mũciĩ caria rĩrĩ mũndũ ũngĩ harĩa rĩrĩa wĩna stress ĩ? Wĩna stress rĩ agakũrutaga stress mũndũ tani. Rĩu we nĩ ũrauga atĩ mũthuri wĩna gĩtĩo. Rĩu we ndũrona nginya wĩ rika rĩa baba. Ũracoka ũkanjĩra atĩ haha. Eh, rika rĩa thoguo ũi ta rĩu rĩ eh? Ngwĩre rĩ eh? Nĩ kuona Abrahamu Abrahamu wa Bible Eh. agire mwana ena mĩaka igana. Eh, we ũtakĩrĩ Abrahamu. Haha tũtiraria ũhoro wa Abrahamu. Tũraria ũhoro wake wauga mũthuri nĩ akũraga mũthuri ndakũraga. No gĩtĩo ndĩrakũhe nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa wĩ nayo. No wambia kwaria ũguo niĩ tũtingĩiguithania nawe. Nĩ wega ine ta rĩu akwĩra atĩ rĩu akwĩra atĩ haha mbica-inĩ eh? Ndiũĩ nĩkĩ Nĩwamenya kĩragũthumbũra. nĩwahenio? Ndirahenio, nĩ ndĩramenya ndarahenia. Rĩu we Ũkũmũrĩtie nĩkĩ ũkũmũrĩtie haha ithe ndakwĩra mbeca agakona rĩ. Rĩu we Wongo. ngwĩre atĩrĩrĩ Ĩ. we nĩwe Ĩ. ũrahenania tondũ thaa icio ona nĩ njũĩ wĩna mũtumia na ũranjia kũnjĩra mũthuri wakwa nĩ arahenia koguo ũrenda kũnyonia ona inyuothe nĩ mũhanaine hau. Rĩu rĩ hũi atĩrĩrĩ eh? Mũthuri mwega nĩ mũthuri wa kwĩra ma. Rĩu we nĩwe mũthuri mwega? Ĩni ona ũngĩndora. Amba ũnjĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthuri mwega nĩwe ũranjĩra ma we wĩna mũtumia nyũmba? Eh? Wĩna mũtumia? Atĩrĩrĩ bata nĩ ndĩ Ĩhĩ ĩhĩ mũthuri mwega abatiĩ Atĩrĩrĩ, kũnjĩra ma we wĩna mũtumia nyũmba? Wĩna bata na mũtumia wakwa? Ndĩna bata na mũndũ ũranjĩra ma. Bas ndũkĩone nĩ nĩwe ũyũ ũcio nĩ gũkũhenia na kũhenia. Wĩna mũtumia Ũyũ nyũmba? ona ũrĩa ndamuona rĩ ũyũ mũtikoragwo nake. Ũyũ nake no mũthuri wene ũrakũhenia. Ũyũ ti mũthuri wene, ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Akũhenetie ndarĩ mũthuri ndarĩ mũtumia. Ndiũĩ nĩkĩ Tahe namba ciaku. Ndiũĩ nĩkĩ kĩũru nawe we. Thimũ yakwa. Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Wona nginya thimũ nĩ ũhithĩirwo nĩ mũkaguo tondũ nĩ aramenya mĩtugo ĩrĩa wĩ nayo. Ĩhĩ, Reke nguhe namba yakwa haha. Kwenda Reke nguhe namba. ndihota gũthiĩ gũitĩrĩrio maĩ mahiũ. Nũ? Ĩ nĩ mũtumia waku? Aca. Atĩrĩrĩ. Wona nginya thimũ nĩ akũhithĩire nĩ ũndũ nĩ oĩ mĩtugo yaku. Nĩndaririkana ngũtigĩte handũ ĩkĩgĩa. Ngwendaga rĩu Eh. namba yaku rĩ, ta rĩkĩra namba yakwa. No kũmĩcaragia tondũ Ĩkĩra namba gũtigĩte yakwa. ĩkĩgĩa mwaki. Ĩkĩra namba. Reke ngwĩkĩre namba. Tigana na ũyũ ũrakũhenia haha, tigana nake. Ndĩrakwĩra atĩ haha. Uu, atĩ kesho ndio tunaweza pata ũyũ ti mũtumia, ũyũ ti mũthuri guo. Na ũnjĩre ma. Unaweza pata ndagwĩnjia mũtu wa mũthuri rĩ, angĩrakwĩra atĩrĩ I love you. Hatirĩ handũ ũrakwĩra I love you. Macio anjĩraga maingĩ. To nginya akanyandĩkĩra. Nĩ kũhenio ũrahenio. Ona wakĩmenya nĩ ũrahenio. Nĩma? Ona reke ndigane nawe.